anyitanĩirie maũndũ maingĩ mũno na kũrĩ hĩndĩ augire atĩrĩ nĩ tũrĩhe igoti rĩrĩ tũnine ũhoro wa thirĩ. Na tũgĩkena mũno tũkiuga ona kaba tũkĩrute ona cia Tũtigũcoka mũhuko. rĩngĩ. Ĩĩ, na tũgĩtĩkia atĩ kweri ona kaba tũrute cia mũhuko ĩ twĩke atĩa tũkĩrĩhe ĩ tũkĩehererwo nĩ ũndũ ũrĩa. No twacoka kũrora twacokire kuona mbeca ithire kũndũ cirathiĩ kũhothwo, ũkarigwo nĩ haha ciroywo ngiri mirioni igatwarwo handũ. Tũkĩambĩrĩria rĩu kũgĩa na kĩũria na tũkĩgĩa na kũgĩa na doubt atĩrĩrĩ, maũndũ marĩa twerĩirwo gũtirĩ ũndũ ũkahinga. Twarora barabara iria tweragwo cia ta ĩno ya Marũa, tũgakora ndĩrĩ yarĩka, tũgathiĩ tũkerwo ũhoro wa cia Mau Mau, o harĩa ciakinyĩtio nĩ mũgathe Uhuru noho njitũire. Rĩu ũngĩcoka wĩre andũ acio after mĩaka ĩrĩ na nuthu ũmere atĩa? Niĩ ndirona ũndũ arĩhota gwĩtetera naguo. Aya, tũcoke thutha hanini. Thabarĩ ĩno ĩgũkorwo ĩrĩ ya mbere na ĩkoretwo ĩgĩtĩrio kwa ihinda rĩa mĩeri ĩigana ũna. Ĩkabangwo ĩgatĩrio kuma hĩndĩ ĩrĩa Rigathĩ wa Gachagua ahagũrirwo. Hihi nĩ ũrona ta ihinda rĩrĩ ikinyu rĩa ground marakara nĩ manyihanyihu atĩ rĩu andũ matigũkorwo na marũrũ marĩa hihi matanyagwo megũkorwo namo nginya magatũma iria ingĩ ikanjwo? Rĩu ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, o rĩrĩa kĩronda gĩathiĩ kũhona rĩ, gĩkonũrwo. Tũrarĩ na ũrĩa ũratabaragĩra mĩbango ya bajeti gũkũ parliament. Nĩ areheririo. Mheshimiwa Ndindi Nyoro. Ĩĩ. Arĩa othe nao mararĩ itungati icio maratungataga komĩtĩ ciothe rĩ, nao nĩ mareheririo. Agĩthiĩ icera rĩrĩ arathiĩ rĩ, ũrĩa ũrarĩ CS wa public nĩ amunywo nake. Rĩu rĩ, andũ acio magũthiĩ gũkwengera magego magĩkũhũragĩra rũhĩ, na we ũrĩa ũmekĩte na nĩwe wamerire thirikari ĩno nĩ yanyu. Iti itĩ ici nĩ personal. Nĩ kĩa mũndũ na kĩrĩa arona ho makarĩa na famĩlĩ yake. Aca itĩ ici itikoragwo irĩ personal. Tondũ mũkĩiguanĩra atĩ nĩ mũkũbomu thirikari rĩ, mũndũ ũrĩa wĩkagĩrwo harĩa rĩ, akoragwo arĩ representative ya andũ acio maiguithanĩirie. Na tondũ nĩ kwaiguithanĩirio na tũkĩrwo gĩtĩ kĩa deputy nĩ gitũ rĩ, twaiguithio ũguo rĩ, ũrĩa waheirwo ti kuga atĩ no Rigathĩ waheirwo. Kĩaheagwo community ĩyo kana andũ arĩa marutire wĩra. Na ũrĩa wacokeirio no wa community ĩyo. Onakorwo nĩ acokeirio rĩ, ũcio ti wake tondũ icio tũtiamũthurire. Athurirwo nĩ ũrĩa Ona wamũhe ũcio ũngĩ gĩtĩ. akĩrĩ o kuo orotwo orotetwo. Ĩhĩ ũrĩa ona orotwo rĩ, nĩwe mekire nake campaign. Ngari igũrũ marĩ nao, nĩwe marĩ nake. No mobilizire mũno nĩ ũcio marĩ nake. No na tũkĩruta kura citũ rĩ, twaikagia nĩ tondũ harĩ kamwe gaitũ karĩ hau. Na rĩu mbica ĩyo nĩyo yatũmaga ona ithuĩ tuge tũkũhe mũndũ witũ. Na gĩcigo gĩkĩ gitũ rĩ, twanerwo rĩmwe nĩ tũkoragwo twĩ kabira. Na ndigwĩciria twĩ kabira. Nĩ twendaga kwĩruta mbica ĩyo. Ĩna nĩkĩo twaheire mũndũ ũgwĩtwo Dr. William. Na twamũheire tondũ wa rĩrĩ, twĩragwo tũrĩ tũtingĩhe mũndũ ũngĩ, tũkiuga tũgĩthambia wega na tũkĩmũhe. No tũgĩka ũguo nĩ twamenyaga atĩrĩrĩ, tũrĩ ona gaitũ karĩ haha, kũngĩhĩtana nĩ arĩtũtetagĩ. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, ũyũ twacokeirio rĩ, no ahote kũmũhe mũgambo, no ahote kũmwĩta haha amwĩre mwĩra niĩ 30% ĩrĩa watwĩrĩire, ndĩarĩ 30, ndiũĩ itũ yarĩ cigana. Harĩ ndĩandĩkĩtwo handũ. Ndĩandĩkĩtwo. Ithuĩ twarĩ ehokeku. No ithuĩ twarĩ na nyingĩ tondũ twakiuga ici ciratigara 70 rĩ, ĩ tondũ andũ aitũ a kĩrĩma marorire tũkĩona haha nĩ tũhenirio, haha nĩ tũratirikwo, haha tũtirekwo, haha no kũhenio twahenirio. Ũrĩa ũngĩkĩnyita mũndũ ũmuhe, ũmuhe wega na etĩkĩre, aingĩra nyũmba rĩ, ũkariganĩrwo. Gathoni nĩ arakorirwo akĩaria, araugire wega mũndũ ũyũ ndaingatirwo nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ, nĩwe wenjeire irima, na koguo gũcoka gũka gũkururia rũrĩrĩ haha thĩinĩ nĩ ta gũka rĩu ĩhĩ ndahũrwo nĩ ũndũ wanyu, no mbere ĩyo itarahũragwo rĩ ndiramuonaga. No niĩ Gathoni no ndigwo ũrĩa aratwĩra tondũ rĩrĩ, Gathoni nowe watwĩrire arĩ ũmwe wa arĩa matindĩkaga Rigathĩ aingĩre hau. Tondũ nĩ maugaga atĩrĩrĩ, harĩ andũ aya othe rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũ confront mũndũ ũyũ. So Gathoni ngwĩciria o ta ũrĩa ũngĩ expect. Reke ngwĩre karũgano kamwe. Kwarĩ na ng'ombe ciarĩaga ciarĩ ithatũ. Na ng'ombe icio ithatũ rĩ, ũrĩa wendaga gũcirĩa gwĩtwo mũrũthi rĩ, akĩrora njĩra ĩrĩa angĩhota kũrĩa ng'ombe ici. Tondũ ciĩna unity rĩ, itingĩarĩkire. Ĩmwe ĩrĩ na hĩa nĩ ĩraringa ĩno hĩa, ĩrĩa ĩngĩ nĩ njega na mateke. Harĩ ĩmwe ĩtakĩrĩ na ũhoti mũingĩ mũno, rĩu nĩ yagitagĩrwo nĩkĩ nĩ ici ingĩ. Rĩu ngekora atĩrĩrĩ, ũrĩa kũhana nĩ atĩrĩrĩ, andũ aya ũguo maranyitanĩte rĩ, no harĩ cario nĩ ha hangĩhĩtũkĩrwo harĩa hahũthũ. Rũĩ runagĩra kĩ? Harĩa hahũthũ. Harĩa hahũthũ. No rĩu thamaki ĩngiumĩra iria-inĩ ĩkwĩre kĩng'ang'i nĩ kĩrwaru, ndũgĩire kũmĩkararia tondũ yo nĩyo yauma na kũu. Mũndũ ũyũ nĩwe warĩ ũmwe wa kũgitĩra mũndũ ũyũ, na rĩu nĩ auma na makoretwo nake, no nĩ akinya handũ nĩ ambia kwaria. Niĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, mbeca nĩ njite, na tondũ mbeca nĩ njite rĩ, no nginya mũndũ arĩũka na rũgano rwake. Na tondũ nĩ marona ũrĩa gũthire rĩ, kũrĩ andũ matakoragwo na ngoro ĩrĩ ya kũma, yakinya kũrĩ handũ ororoaga, na no ũragĩtũmĩrwo andũ, no ũrerwo haha wona weka ũũ rĩ, we ndũrĩ na bata na gwaku kwagĩre, nĩ tũgũthondeka gwaku ũũ. So mũndũ ũcio no na mbara ĩyo ndĩgũthira rĩu, eterera nyingĩ, tondũ kũrĩ o angĩ magũcemwo o ũguo na njĩra ĩno. Na nĩ nda you know kũrĩ hĩndĩ nderaga arata akwa atĩrĩrĩ, kũrĩ hĩndĩ ĩrĩkinya andũ aya manyitana ũũ no marĩambĩrĩria kũgera kweherithio. Tucoke mwaka wa 92 hĩndĩ ĩrĩa upinzani wanyitanĩte, ũgĩcoka ũkĩgayũkanio. Yes, hau nĩho tũrorete, tondũ rĩrĩ, mũndũ ũyũ arĩ determined no nginya aingĩre second term. No akũingĩra atĩa atagayũkanie kĩrĩma? Hatirĩ ũndũ ũngĩ arĩhota, so no nginya kĩrĩma kĩgayũkanio. Mĩeke yake ĩhana atĩa ya gũcokia kĩrĩma mũhuko? Twambĩrĩrie hau. Gũcokia kĩrĩma mũhuko rĩ, niĩ ndirona ũrĩa kĩrĩingĩra, tondũ rĩrĩ, niĩ ndĩrarora basically maũndũ ũrĩa maikarĩte, ũgatara atĩrĩrĩ, ũcio nĩ thirĩ tũragĩa naguo, ngombo no tũrongerera. Ũngĩ analyze ũrĩa mbeca icio cirarutwo rĩ, nĩ ũkuona hatirĩ kĩndũ kĩratigara. Na mũtongoria wa bũrũri o harĩa hothe athiĩ, ndũĩ icera rĩake rĩu aroka gũtiriha, tondũ akĩambĩrĩirie Gĩthumo, agĩthiũrũrũkĩte bũrũri wothe. Hakuhĩ wothe. Ikamba ndiũĩ kana nĩ athiĩte. Bado. No korwo nĩho atigairie. Na warora mũndũ ũcio kũndũ guothe arathiĩ rĩ, areranĩra mbeca nyingĩ mũno na akauga maũndũ maingĩ mũno ma gwĩkwo, no maũndũ macio rĩ, magwĩkwo na mbeca irĩkũ? Ndĩronire akorwo nĩ ũhoro wa gĩthomo, ngwĩciria arĩa maracira cira ũcio rĩ, igoti rĩauga nĩ unconstitutional. Harĩ appeal ĩrawekirwo, marauga ndĩkĩrĩ ũguo ĩ, inyuĩ thondekai maũndũ maya thikũ No kwa 14 ihinda rĩ. Rĩrĩ twambe tũcoke mũbango ũyũ ũraregetwo. Ĩĩ, so warora ũguo nĩ ũkuona atĩrĩrĩ, harĩ handũ mbeca ciraga. SHA nĩ weyo ĩtararuta wĩra, koguo mbeca gũtirĩ, itironeka. Capitation ũraigua ma principal makĩrĩra. Warora mbeca kũrĩa cibatiĩ gũthiĩ rĩ, andũ nĩ marabatara mĩcara rĩ, warora ũkona handũ haha hatirĩ na mbeca. Ona ciĩranĩro iria cirerwo nĩ ũrĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ, kwĩrĩrwo ti gwĩka atĩa. Tikũneo. Na hau nĩho ndĩrona tũkinyĩte. No rĩu rĩ, gũtuĩka mũgĩkũyũ njĩra yake nonda nĩendete nyamũ ĩno ciringi, na mũrĩmi wa macani angĩkĩrĩrwo mbeca macani-inĩ make, mũrĩmi wa iria ekĩrĩrwo mbeca iria-inĩ, mũrĩmi wa kahũa ekĩrĩrwo mbeca kahũa-inĩ gake, nĩ ũguo nĩ twariganĩrwo nĩ mĩaka ĩyo 2.5 ĩkoretwo ho, na tondũ mũndũ nĩ arona kĩrĩa gĩ gĩake. Kwerirwo atĩrĩ nĩ mũgĩkũyũ atĩ ng'aragu nene rĩ, ĩhotoragio no kĩ? No Thani thani ĩmwe. ĩmwe. Ndũrabatara kũrĩa mũno atĩ nĩguo wĩke atĩ. No nĩ ngenagĩra andũ aitũ, tondũ rĩrĩ, nao nĩ maririkanaga ũrĩa manekwo. Mũthũngũ onakorwo nĩ arĩ na maũndũ mega mũno ekĩire andũ rĩ, gwakinya hĩndĩ ĩrĩa yakinyire na tũkĩhota kuona no twĩrute nyororo-inĩ icio rĩ, no twerutire. Na mũgĩkũyũ nĩ akiraga tu ahorerete o akĩmenyaga wanjĩkire, no tũgacemania harĩa. Na koguo hĩndĩ ya ithabu rĩrĩa rĩgekwo rĩ, kana tũgĩcokie nyamũ ĩrĩa ĩtagwo kũ appraise, ĩ tondũ no tũka appraise mũnene witũ, twakĩmũ appraise rĩ, hau noho tũkauga haha no atũgũithirie, no tũkaririkana. Koguo haha no atũhumbe maitho na no atũhumbe o ũrĩa angĩenda nĩ ahote, ona nĩguo tũngĩenda makĩria, nĩguo kĩrĩa gĩothe kĩrakĩũrĩte tũkĩone kana no gĩcoke. Ona ko oka arĩkie project iria ciarĩ cia mũgathe Uhuru rĩ, no tũkene. Ona angĩũka arugũrie maũndũ mangĩ, no tũtirenda tu o ciĩranĩro. Na nĩ ndĩreciria atĩrĩrĩ, no arĩũka na karũgano atĩrĩrĩ, rĩu niĩ mũrahũra kĩ thirikari ĩno ĩto yanyu, itinyuĩ mwĩna CS arĩa aingĩ mũno. No rĩu ona atwĩra ũguo rĩ, kũrĩ andũ mathurirwo hau no matiarĩ arĩa ũngiuga atĩ nĩ ũkuona ta ũrĩa rĩu akorwo nĩ Raila, andũ arĩa oke mokire nĩ andũ marĩ na uge. Nĩ andũ matangĩtindĩkwo ũguo. Most of them marĩ politician actually. Na andũ acio nĩ andũ marahota kũhĩgĩrĩra ũhoro wa, no rĩu arĩa tũthurĩirwo ithuĩ rĩ, nĩ andũ anini mũno marĩ na ũhũgĩrĩru wa kĩsiasa. Andũ acio no ũrĩa marĩrwo, tondũ andũ arĩa aitũ mangĩahotire kũhota kũria ciũria ta andũ ta Mutha erirwo kinyanja, rĩu erirwo nĩguo ndũgakĩropokwo mũno rĩ, ikara haha ta advisor wakwa. Rĩu nĩ kuona andũ ta acio marĩ na ũhoti na mangĩahotire kũria ciũria rĩ, andũ acio nĩ meka atĩa? Nĩ meherio. Andũ arĩa twatigĩrwo rĩ, niĩ ona ndiũĩ kana ndĩ ndaigua mũnene wa Rats ũgwĩtwo Alice ũndũ arauga witũ, ndikĩũĩ kana nĩguo ndagakĩrĩmbwo ta ũrĩa Rigiji agĩtuĩkire atĩ mũndũ ũyũ nĩ mũkabira. Na niĩ kũrĩ handũ ndĩrakinya ngauga atĩrĩrĩ, nĩma Njoroge kaba niĩ njĩtwo mũkabira. Ona kũrĩ handũ Kamaru akinyire akĩina nginya rwĩmbo akiuga niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ na ndikwenda mũndũ ũranjĩra, tondũ ngwĩciria ona hĩndĩ ĩyo rĩ, nĩ twatũrĩte tũhũrĩtwo na ndeto ĩyo atĩ aca Agĩkũyũ anga mũrĩ tribal. Niĩ ndĩrauga kaba twĩmenye harĩa tũrĩ, tũrore interest citũ harĩa ikwagĩrĩra, na kaba tũcirũgamie gũkĩra tũtwaragwo ũũ kana ũũ. Na rĩu tũkĩrora wega rĩ, na gĩthurano kĩrĩ o mĩaka 2.5 gĩgakinya. Ũregani ũyũ wĩ haha rĩ, ũgũtũteithia nakĩ na mwene indo nĩwe ũrĩa tũramwĩra tũtirakwenda? Rĩu rĩ, indo ici nĩ amacaragia, indo ici no ithuĩ tũcaragia. Hatirĩ indo ciake arĩ nacio. Andũ arĩa No nĩwe wĩna rũhiũ rwa kũgaya. Arĩ na rũhiũ rwa kũgaya, no tiwe hasa, tondũ ko parliament itũ no yage kũhaijakwo na atwĩraga atĩ nĩ ahijakirwo, na rĩu nĩwe tũrona nĩ ahaijakire system ĩrĩa atwĩraga atĩ nĩcio kũrĩ cirĩ yetagwo state capture. State capture ĩyo no tũramĩona. So onakorwo kwĩna state capture ĩyo rĩ, ndĩretĩkia andũ aitũ wona mathiĩ thabarĩ ĩno agũthiĩ rĩ, nĩ makũgĩa na anja nyingĩ mũno. Ndona Mũturi Justin akiuga atĩrĩrĩ, rĩu ndĩ mũndũ free, na rĩu ndĩ mũndũ free rĩ, Nĩ ngũhithũria tũgwaci. Gũtirĩ kĩndũ itakũhithũria. Tũgwacĩ kanyamũ gothe kaumbĩkĩtwo na nĩkĩo arĩ ngĩra yakirĩte. No rĩrĩa niĩ ndĩronire ndariri o rĩrĩa kũratuĩkire mũndũ ũyũ nĩ incompetent, ndĩramenya ũyũ ona ndĩreciragia niĩ akũrutwo after thabarĩ yathira. No rĩrĩa ngwĩciria aracokirio na aracokio na mũndũ wa kwao rĩ, kwanza wa nja yake rĩ, aroka akĩmenya bas hau nĩ ndatuma. No nĩ tũkuona kana Kenya nĩ gĩkĩte atĩa? Nĩ gĩtigĩte gũita. Gĩatuma, ĩĩ. Haya, na tũrĩ o hau ha Mũturi rĩ, hihi gũcenjanio na rũkũngũ kũronania atĩa? Kũronania atĩrĩrĩ, nĩ araremirwo nĩ gũtolerate mũndũ ũgwĩtwo Justin, tondũ Justin augire niĩ ndira resign. Na nĩ arakinyĩra o maũndũ marĩa Akenya makoretwo makĩaria, o maũndũ marĩa Gen Z ĩrakoretwo ĩkĩaria, na Mũturi agatuĩka very vocal na kauga niĩ ũndũ ũrĩa ndĩrenda rĩ, ona ndĩreyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrarĩ kĩritũ? Tondũ Justin Mũturi araugaga atĩrĩrĩ, ithuĩ ta cabinet rĩ, nĩ tũwoni ndeto ĩno, tuge nĩ kwarĩ na abduction na kwambĩrĩrie kũgĩa na gũcunguthwo, tũmenye andũ arĩa marekaga ũũ nĩ arĩkũ. Ndĩrarigwo atĩrĩ, na ndigwĩciria ararĩ na ũndũ ũngĩ, tondũ Mũturi ndahotete kumĩra na ũndũ ũngĩ tũngiuga atĩ araheririo nĩ tondũ wa ũndũ ũcio, no ũndũ ũyũ wa gũthingata abduction, that means harĩ ũma ũtarendwo ume, na ũma ũcio ũtarendwo ume rĩ, nĩkĩo kĩrarĩire Mũturi. So mũndũ ũyũ waingĩra rĩ, nĩ mũndũ ũrahota gũtetera mũndũ ũcio ũra abductirwo. Nĩkĩ kĩrarĩ kĩritũ gwĩka? Nĩ kweheria mũndũ ũyũ ĩ, kana nĩ gwĩka ũrĩa arauga? Arauga let's just have a cabinet, twĩtĩkanĩrie atĩrĩrĩ, nĩ gũkoretwo na abduction na gũtirĩ mũndũ ũtoĩ Kenya nĩ gũkoretwo. So angĩrarĩ njĩra raithi mũno auge na nĩ ndĩradivicirwo nĩ ũmwe wa cabinet yakwa na aranjĩra tũbatiĩ gwĩka atĩa, gwĩka ũna na ũna, na nĩguo tũgwĩka na tũtirabatara kũmenya ithuĩ mangĩrathire o kũu. Na ngwĩciria o rĩrĩa Mũturi augire atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ marega gũtuĩka nĩ makũiyũkia ũndũ ũyũ na mauge ũndũ ũyũ nĩ wahanĩkire, so the time mekire ũguo rĩ, no ũrĩa angĩrakirire auge atĩrĩrĩ, na handũ hande mũndũ ũyũ tondũ nĩ mũhĩgĩrĩru rĩ, mũndũ ũkoretwo arĩ speaker for that long time, mĩaka 10, 10, 10. Nĩ mũndũ ũĩ maũndũ maingĩ mũno ma thirikari. Ũngĩenda mũndũ ũcio akorwo hakuhĩ nawe, kana mũndũ ũyũ ũroka ono nĩ tamu yake ya mbere ĩrarĩ ho ya kũingĩra thĩinĩ wa gũtuĩka MP, mũndũ ũyũ nĩ mwerũ, ndarĩ ũndũ oĩ wa thirikari. Koguo ndũrenda mũndũ strong thĩinĩ wa thirikari yaku. No tukirora kuria Embu rĩ, nĩ ekũhota kũhoreria maũrugarĩ marĩa mangiumana na Mũturi kweherio na Ndigwĩciria gũtigĩrĩra ngumo ya president na thirikari ũndũ ũmwe na kĩama kĩa UDA Embu nĩ yarũgama? Angĩkorwo Cecily Mbarire nĩwe chairlady wa Wa kĩama. kĩama kĩa UDA rĩ, Na gũtirĩ ũndũ ahotete gwĩka rĩ, ũyũ nowe woka mwerũ nĩwe ũkũhota kũhorohia, nĩ hĩndĩ ya gũthũkia. Na nĩguo ngwĩrire atĩrĩrĩ, gĩkĩ nĩ kĩronda kĩrahonaga, acoka akĩũnũra. Na rĩu koguo nĩ agũcemania na ruo rũu rwa andũ, tondũ ũrĩa arekĩra Mũturi rĩ, areciria nĩ Mũturi, no ti andũ, nĩ andũ arĩa maramũback. Tondũ kaingĩ ta andũ rĩ, tũrũmagĩrĩra mũndũ ũrĩa ũraria ũrĩa tũrenda kũigua, tondũ ti mũndũ wothe ũngĩhota kwaria. So a politician nĩ akoragwo hau arie mũgambo wa arĩa angĩ. Mũgambo wa arĩa angĩ. Rĩera twambe tũnyitĩrĩre o hau, nĩ tũgũcokereria kahinda gatarĩ kũraya. Mwĩroreri mwende, tũthiĩte na mbere na tabarĩra ya Mathaga Maitũ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na Benson Kũyũ, nĩ mwonjoria na no mũteti, na nĩ tũracokereria thutha wa ndagĩka itarĩ kũraya. Ũrĩmi nĩguo mũnyiginyigi wa gũkũra gwa bũrũri wa Kenya, ũkĩnyita itemi rĩnene harĩ ũtonga waguo. Na korwo ũrĩmi wakinyanĩrio na kĩo hatarĩ kũrora riũa, haha nĩho ciringi ĩkomete. Mũrori wa Kameme TV, ĩno nĩ tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi, harĩa tũgũthomithagia maingĩ megiĩ ũrĩmi na ũrĩithi na maũndũ matiganĩte. Ti mũgũnda waku na mahiũ maku nĩ magũkũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua na matigie kĩndũ mũhuko. Kayũ ka Mũrĩmi nĩ tabarĩra ĩrĩ kũgunaga we mwĩroreri harĩ gũkũrehera njĩra itiganĩte cia ũrĩmi, ũrĩmi wa kĩmerera na ũrĩmi wa kĩrĩu, harĩ ũrĩa ũngĩthondeka ũtonga kuma tĩri-inĩ o gĩcunjĩ gĩothe kĩa mũgũnda kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo. Na twakinya gũkũ, kabuti nĩ check, kobokobo nĩ check, hatirĩ ũndũ ta nganja kana gĩtũmi kĩngĩgiria gũtarĩrie maingĩ megiĩ ũrĩmi wa mũthenya wa ũmũthĩ. Twarana nani. Nyitanagĩra na Mbataru wa Mwangĩro mũthenya wa gatatũ 1:30 nginyagia 2:00 cia hwaĩ-inĩ, akĩrika gũgũtarĩria maingĩ megiĩ ũrĩmi na umithio wa ciringi yaguo. Na haha to kũrĩma tu, nĩ kũrĩma gũkumia. Nĩ gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. We've got you with an upgrade on us, plus the best entertainment. People always ask me, do you ever get scared? This thing is spicy. We're going big. Look what you've been missing. He has done it! I like it, but can he sing? More shows, more value, and more reasons to stay connected to DSTV with an instant upgrade and more channels on us. DSTV, we've got you. Naweza kuwa sina godfather, sina any support system, lakini kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, in one way or the other, one day, one time, mambo yangu itakuja kuwa sawa. One day, one time. Kwĩgwatĩra Skiza tune one day, one time, hihinya *811*227# wĩgwatĩra Skiza tune one day, one time thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, *811*227#. Roreri mwende, nĩ ndacokereria na ĩkorwo nĩ hĩndĩ ũranyitanĩra na niĩ, tũrĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Mathaga Maitũ. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrĩ na Benson Kũyũ, tũkĩmũrĩka maũndũ megiĩ ũteti wa kĩrĩma ũrĩa wĩikarĩte, na nĩ aratũteithĩrĩria, na ningĩ no tũkũmũmenya hihi Benson Kũyũ nũ. No tũtanathiĩ na mbere kũnene rĩ, nĩ ũreka wega mũno ũkauga maũndũ ma mũingĩ wa kĩrĩma, maũndũ ma kĩrĩma, no kũringana na arĩa moĩ maugaga Mũgĩkũyũ mũgarũ na andũ arĩa angĩ aikagia kura emotional. Na andũ arĩa tũhotaga gũikia nao matihotaga kwĩbanga strategically, nĩ kũmatha harĩa indo cionekera. Rĩu ũngĩhũra makaheana ngerekano ya mũndũ ta Raila Odinga, akahũra thirikari kana mwena ũrĩa ũrathiĩ kũhotana hĩndĩ ya gĩthurano, no kwahotanwo akamenya kwĩbanga, agatahĩria andũ indo ciao. Ithuĩ tũkavoti quality ya atongoria methĩ, gĩkĩro kĩao gĩthĩ, na ningĩ makinya harĩa makaga kũririkana ihinda rĩa kũrĩa, kwamba gwethera rũrĩrĩ na ihinda rĩa kũhũra. Rĩu ithuĩ hingo ciothe no kũrumia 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 nginya mĩeke ya ũthii wa na mbere tũgũthiĩ ũguo tũcoke na thutha. Andũ arĩa makoretwo mahetwo ũtongoria wa bũrũri ũyũ rĩ, thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya rĩ, ũngĩtara arĩa othe manakorwo raini ĩrĩa ya mbere, the presidents, ngwĩciria makoretwo marĩ a Mũgĩkũyũ. Na ngwĩciria kuma o tene twetagwo nyũmba nene, na nĩkĩo twĩtigĩrĩtwo mũno. Twacemania hamwe twĩragwo twĩ kabira, nĩguo tũtigeke maũndũ maitũ, nĩguo tũtikabange mĩbango itũ. Na nĩ tũhĩgĩtio rĩu mũno, na tũrohĩgire tũramenya atĩrĩrĩ, o tene o tene gũtirĩ hĩndĩ tũgathiĩ na mbathi ĩtarĩ itũ. Tũrĩingĩraga rĩu mbathi ĩmwe tũrĩ ithuothe. Na nĩ ũkuona rita rĩrĩ tũraugĩte reke tũingĩre twĩ na andũ angĩ, andũ acio tũthiĩ mbathi ĩmwe. Twathiĩ tũragĩtemwo nja, na tũrerwo mũkumĩra haha, na tũrakiuga no sawa, nĩ tũkuma tondũ rĩrĩ magũrũ tũkĩrĩ onamo, tũtinatinio, tũgagĩthiĩ na mbere tũgĩthongaga. No nĩ tũrohĩgire na tũramenya rĩngĩ reke tũkorwo na mbathi itũ. Kũrĩ ciama citũ iria ona kanua kĩambĩrĩria rĩ, cietagwo Kikuyu Association, kĩndũ ta kau. Na ĩkorwo nĩ twarĩ na ciama icio na ciarĩ cia Mũgĩkũyũ rĩ, na tũkanyitwo kana tũkaingĩria nginya andũ agema rĩ, ngwĩciria ko twĩ realize ũhoti ũrĩa twĩ naguo rĩ, tũtingĩmakio nĩ mũndũ. Na tũgweterera o mĩaka ĩno ĩrĩ ĩthire, ona ti mĩrĩ tondũ rĩrĩ mwaka wa mũico ndũyũ ũkĩrĩ wa siasa. So andũ aya matigarĩtio o mwaka ũmwe na mĩeri ta ĩtandatũ ya kũruta wĩra, ya kũruta wĩra. Wona maremwo na ndirona makĩhota rĩ, angĩkorwo mĩaka ĩrĩ matihotete ũndũ, angĩkorwo tũtirĩhĩte thirĩ ũrĩa twerirwo, niĩ ndirona handũ tũrathiĩ. Na thirĩ ũyũ ũrathiĩ ũkĩongererekaga. Na andũ arĩa ũngĩkora mangĩratũteithirie gũkorwo tũkĩĩkĩra maũndũ maitũ factory nyingĩ, andũ arĩa mandĩkanaga mawĩra nĩ kweheria mareheria kambuni ciao gũkũ, cigatwarwo na nja. Na kambuni icio nĩcio cikĩrutaga igoti, tũkahota gwĩka atĩa? Kwĩrũgamĩrĩra. So haha nĩho ngwĩciria tũrabatara rĩu gũkinya ta rũrĩrĩ, na tũcire wega na tũcokanĩrĩre wega. Tuge atĩrĩrĩ, nĩ tũhũrirwo na nĩ tũrumirwo. Tũngĩkorwo nĩ twetwo tũrĩ andũ a ndũrĩrĩ rĩ, na nĩ tũĩ ũguo tiguo kũhana rĩ, tũtikemene twamenwo, na twĩĩtĩkĩre ũguo tũhana. Rĩu tũgĩe na strategy. Mũgĩkũyũ tene nyonaga wĩyathi ũkĩambĩrĩria rĩ, maokire makĩnyitana. Nĩrĩo mahotire kũgũra mĩgũnda yothe ĩrĩa magũraga, tondũ manyitanaga ta society. Acio magathiĩ makeĩkĩra maũndũ mao. Na ngwĩciria hau nĩho tũrabatara gũcoka. Tũcoke o Mbaranginyo, tũcoke o harĩa twatereire gacĩra. Andũ magwĩtwo Acumarĩ rĩ, ũngĩrora iciri ĩno ĩrĩ haha rĩ, most of it yarĩ andũ a kĩrĩma. Iciri rĩu ĩtuĩkĩte yao, ya Acumarĩ. Tondũ andũ acio maranyitana na nĩ marĩ na trust iyo o ta ũrĩa maithe maitũ marĩ na trust. Kwĩhokana. Kwĩhokana. Mehokana rĩ, manyitaga mũndũ ũmwe wao, makamwĩra we nyita mbeca ici, ĩka naguo tũcarĩrie kĩnyũmba gitũ tũngĩhota gũikaraga. Kĩnyũmba ũkona kĩambata thibindi. Na nĩo marekĩra maũndũ mothe tondũ mũcumarĩ athiaga nginya kĩndũ kĩu harĩa kĩrauma, akegĩrĩra. Akorwo nĩ ta irio iria rĩngĩ andũ aitũ rĩu makĩgĩraga makendia rĩ, matireka ũguo. Mũkĩrĩ ũyũ arathiĩ nginya kũrĩa cirauma, akacirehe. So mũndũ witũ gũtirĩ handũ arona kĩndũ. Na nĩ ũkuona nĩkĩo mahotire kuma iciri, makĩrutũrũrwo kũu o ũguo kĩbiacara. No nĩ ndĩrakena nĩ tondũ nĩ mahotire kwĩjiunga Kamũkũnji, na Kamũkũnji ĩgĩtuĩka hub yao. Nĩ tũgerie gwĩciria atĩrĩrĩ, no tũkorwo na hub itũ tũmĩtware ta Keno, tũkorwo na kĩrĩa gitũ, reke andũ matume thutha. Nĩ tondũ twĩna ũingĩ na twĩna ũhoti ũcio rĩ, na tũrĩ ahũri biacara rĩ, ngwĩciria tũrĩ na ũhoti bado. And so anybody ũguo kugaga atĩ arĩ na rũhiũ rwa gũtinia rĩ, kĩrĩa kĩratinio no kĩrĩa tũrathondeka. Na ithuĩ no tũgĩe na mĩbango itũ. Na nĩ ingĩũria andũ arĩa marĩ na ũhoti na arĩa marĩ na kambuni ici nene, nĩ marorere, matikarore tu atĩ nĩ tũhũrirwo na nĩ twetwo andũ a ndũrĩrĩ. Nĩ magerie gwĩciria atĩrĩrĩ, nĩ atĩa tũngĩgĩa na caucus itũ. Ta andũ a kĩrĩma no ũrĩa tũngĩteithia, na ũrĩa Nũ tũngĩtwara na mbere. Ũgũtũtongoria nĩguo tũkinye hau? Ngwĩciria hau nĩho tũtarĩ tũragĩa na mũtongoria ũkũhota kumĩra wega, nĩ tondũ twĩna maũndũ maingĩ mũno, no tũrĩ na elders arĩa twĩ nao. Tũrĩ na mũtongoria ta Uhuru Muigai wa Kenyatta. Korwo twaiga differences citũ thĩ rĩ, manyitane na mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ, manakorwo marĩ hamwe, nĩ moĩ ũrĩa mangĩtereba bũrũri ũyũ. Nĩ mete andũ ta Jimmy Wanjigi, nĩ mete mũndũ wothe wĩ gatũ handũ rĩ, na anakorwo tongoria-inĩ rĩ, nĩ twambe tũige differences citũ thĩ na tũtikarore, nĩ tondũ gũtirĩ ng'ombe ĩtũragia iria. Nĩ tũcarie nginya njaũ iria mĩtama ĩrĩa ĩroka, tũmĩteithie onao gũkorwo ĩgĩka atĩa, ĩgĩũka caucus-inĩ ĩno, tũgĩe rĩu na ũtongoria tũkũrora ona tũgucie, nĩ tondũ ndĩrakenire, nĩ tondũ ndĩraiguire andũ a kũrĩa Ikamba-inĩ makiuga rĩu ithuĩ tũrĩ Mount Kenya South, na correctly so. So andũ acio korwo twahota gũcokia gema yothe rĩ, na tũgerie kwaga kũgayũkanio rĩ, no tũthondeke a very formidable force. No rĩu ũkiuga ũguo rĩ, nĩ ũkuona ta andũ aya megũthikanĩrĩria? Na gĩtũmi nĩ gĩkĩ, President mũtigairĩ Mwai wa Kĩbakĩ athanire mĩaka 10, no hatirĩ handũ aumire eattributĩte kana eĩtanĩtie we mwenyewe ta mũthamaki wa kĩrĩma. Nĩ andũ mamwĩtaga. President Uhuru Kenyatta aroka atindĩka mĩaka yake 10, ndatumũrire kanua na mũthenya ona ũmwe gũtwĩra ndĩramwarĩria ta mũthamaki wa kĩrĩma. Nĩ hoka mũndũ nĩ auga nĩ niĩ mũthamaki, nĩ niĩ ndĩho, no neherete, no arauga nĩ ekũheana mwerekera. Akĩheana mwerekera rĩ, athuri aya ũrauga moke na elders rĩ, mũgambo wao ũkĩrĩ hangĩkorwo mwerekera wĩna mũndũ ũngĩ? Ĩhĩ, ngwĩciria harĩa arakinyĩte rĩ, nĩ araugire kũrĩ mistake amĩkire, na gũtirĩ mũndũ ũtaranaga. Ngwĩciria kĩrimũ nokĩo kĩũru gĩtaranaga na mistake ciake, na akiuga kweri rĩngĩ gũtirĩ hĩndĩ nga, nga, you know, nga, ngaringa mũndũ witũ. So ngwĩciria nĩ akinyĩte handũ ha kwĩ-realize, na mũndũ ũkinyĩte kwĩ-realize rĩ, o toguo athire kũrĩ Martha wa Karũa na agĩthiĩ na ng'ondu na makĩruta horohio na makĩiguana, nĩ tondũ hĩndĩ ya debate mahanaga ta andũ ta tũnyau twĩrĩ tũrahanyana. So andũ acio ngwĩciria kũrĩ handũ akinyĩte, agakinya ta hau nĩ realizĩte, na ngwĩciria hangĩgĩa na athuri makũhota kũnyitana na andũ aya mamere, rekei tũgere njĩra ĩno. Nĩ kwarĩ na Limuru, ndigayakinyĩre. Limuru. Limuru 3. Na maũndũ marĩa maragio rĩ, korwo no tũ shed off maũndũ marĩa magiragia, tondũ ũngĩcaria maũndũ marĩa matigithũkanagia andũ rĩ, nĩ maũndũ maingĩ mũno, na ũngĩenda gũcaria marĩa mangĩmũrehe hamwe rĩ, no mamũrehe, tondũ ona kwanyu Njoroge rĩ, bamĩrĩ yanyu ũngĩenda ĩnyitane no ĩnyitane, no ũngĩenda mũtikanyitane bado no Nĩ mwage. ũgũtongoria kũmĩharagania. Ĩĩ, no mĩharaganie biũ na mũndũ wothe Na aikaragie. ta rĩu njĩra ĩmwe ya kũnyitithania bamĩrĩ kana bũrũri kana rũrĩrĩ rĩ, nĩ kwĩra andũ othe ũkai, o mũndũ ena mweke wĩiganaine na ũrĩa ũngĩ. No hĩndĩ ĩrĩa niĩ nĩ ndĩrageria kũnyitithania andũ rĩ, no ndĩrathiĩ ngĩmeraga Kiambu, ndarora rũciũ rwa Kiambu nĩ rwega rwĩna kũyũ, ndarora Laikipia rũciũ rwa Laikipia nĩ rwega rwĩna ng'ania. Already nĩ ndambĩrĩria kũgaya aya angĩ, nĩ ndameheria, na no ciana ciao cia rũrĩrĩ. O Hau cia naho rũrĩrĩ. atĩa? Hau ngwĩciria nĩ harĩa heragwo atĩrĩrĩ, mũndũ akĩũmba, nyonaga nyoni ikĩũmba gĩtara, nĩ ũkoraga harĩ ta rĩu thonjo, thonjo ĩkĩũmba gĩtara, mũtumia nĩwe ũikaraga kando, nĩwe ũhuhaga coro, agakenerera ũyũ agĩthondeka. Na ngwĩciria ũkĩambia ũndũ rĩ, ta ũguo araugire nĩ mbathi aramba gũthondeka yake rĩ, ngwĩciria angĩthondeka mbathi ĩyo, na nĩ ndaiguire ta harĩ na mĩario ta ĩyo atĩ we thondeka mbathi yaku, no wathondeka rĩ, reke andũ aya macoke moke hamwe, tũrehe akorwo nĩ kĩama kĩa Jubilee, tũrehe kĩama kĩrĩa kĩngĩ twĩ nakĩo, ciothe ciũke haha, ciuge atĩrĩrĩ, tũracaria mũndũ ũmwe ũrĩa ũkuoya bendera ĩrĩkũ ĩno. Na ngwĩciria tũngĩthiĩ in that direction ti njũru. Na ngwĩciria haha aragĩta o ũcio gĩtungati hau na hau rĩ, niĩ ndĩreciria nĩ kĩama kĩrĩa areka atĩa, arathondeka, no ndigwĩciria nĩ harĩa mũico, tondũ ona harĩa gũgĩkinyĩte rĩ, ndarĩ arakinya handũ akehererio cira kĩ ũrĩa arĩ naguo. So ndigwĩciria onake no akorwo ahingĩte maitho ũguo mũno ataramenya harĩa harathio. So nĩ athondeke kĩama gĩake, na no nginya kĩama ũgĩkĩhurutĩre ũrĩa ũngĩhota, o ta ũrĩa Jubilee ĩraugire tũkũhurutĩra, tũkaruta Matiang'i. Reke Matiang'i na ũcio na Martha akorwo na arĩ na kĩama gĩake rĩ, na Gachagua arĩ na gĩake rĩ, na Kĩũnjũri na ũrĩa ũngĩ arĩ nacio rĩ, ciothe ciũke hamwe cirute mũndũ ũrĩkũ? Mũndũ ũmwe. Hĩndĩ ĩyo tũngĩthiĩ ta rũrĩrĩ no tũthiĩ wega. Haya, tũkĩrora ũhoro ũngĩ nĩ ũhoro wĩgiĩ kũnyitana kwa atongoria acio othe wakorwo ũkĩgweta, nĩguo magĩe na ũhoti wa gũkang'ethanĩra na President Ruto hĩndĩ ya gĩthurano, angĩkorwo mena ũma mena itanya rĩa kũmweheria. Na nĩ ũkuona hihi ta maũndũ ũrĩa maikarĩte na interest icio cia mũndũ na kĩama gĩake, he mũndũ hihi ũkuga nĩ niĩ mũkũrũ mũno gĩsiasa, ndanatuĩka ona niĩ vice president, harĩ ũngĩ nake nani ndĩna numbers, he mũndũ ũngĩ nake ũrauga reke tũgerie mwena ũyũ. Nĩ ũkuona ta andũ aya mangĩikara handũ hamwe o ũguo marĩ nginya mahote gũkorwo na ũhoti wa kũng'ethanĩra na President Ruto gĩthurano-inĩ? Gĩthurano kĩarĩ gĩa 2002, kwarĩ kĩama gĩetagwo NARC, na kĩama kĩu kĩa NARC rĩ, opposition yothe nĩ yahotire gũka hamwe, na yoka hamwe makĩhota, na hĩndĩ ĩyo ngwĩciria nĩrĩo kwagĩire na very big difference thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, tondũ hĩndĩ ĩyo ngwĩciria ona corruption ciothe nĩ tũngĩacininĩte. Mũborithi athiaga kũneo kĩndũ akera nĩwaneana ta coka, akerwo ta neana kĩrĩa ũkũnetwo. So hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na that goodwill, na ngwĩciria nĩ tũkinyĩte handũ ta hau, tondũ rĩrĩ nĩ tuonete bũrũri ũyũ witũ nĩ kũingĩra ũraingĩra irima. Na ũmenye hĩndĩ ya gĩthurano rĩ, kũrĩ andũ aingĩ mũno matathuranire, kũrĩ andũ maretwo youth, although to me ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ o njĩra ya kũ-divide. Andũ acio marĩ na kura nyingĩ mũno, kũrĩ ta 8,000 mataikĩrie kura, na rĩu no maraingĩha, nĩ tondũ after mĩaka ta ĩna rĩ, expect no andũ acio nĩ mageka atĩa? Nĩ magathurana. So nĩ tũgakorwo nĩ andũ aingĩ mũno magakorwo magĩthurana, na mũndũ waiguaga akauga harĩ ũyũ na ũyũ rĩ, niĩ hatirĩ mũndũ ingĩikĩria kura. So ngwĩciria tũngĩkinya handũ na tũhote kũform, tondũ ndeciria no gũgakorwo mbarathi ta ithatũ, tondũ yuthi ĩngĩkauga nĩ ĩkũrũgamia andũ ao, mũndũ wao, yakorwo nĩ marara yuge nĩ marara ũcio, kana ũrĩa ũngĩ ũkahota kwĩyumĩria, no gũgakorwo na gĩcunjĩ gĩgatinĩka. Status quo no ikaremain mbarathi iria igĩrĩ, no harĩ mbarathi ĩngĩ ĩgoka. Niĩ ndĩrauga rĩmwe, bwana Njoroge, no njage ũhoti, no andũ aitũ mangĩkira makire mage njĩra, niĩ ona kaba ndĩyumĩrie. Ũrũgame arĩ we. Ĩĩ, njuge ona niĩ no hote. Na rĩu angĩkorwo nĩ ũrarũgama, reke tũkũmenye na ndagĩka nini. Kũyũ hihi ekaga atĩa na aumĩte kũ? Kũyũ aikaraga itũra rĩgwĩtwo Marũrũi, rĩ thĩinĩ wa Nairobi. Ndanageria kwĩra andũ aitũ nĩ ni answer yanyu thĩinĩ wa itũra rĩrĩ ritũ, managa kwaga kũigua na magakĩheana kũngĩ, na ngwĩciria kĩrĩa gĩkoragwo tũgĩkĩdrive andũ aitũ rĩ, nĩ kanyamũ karĩa maraheo. Niĩ ingĩenda tũkorwo tũgĩthura mũndũ nĩ ũndũ wa maono marĩa arĩ namo na ũrĩa tũngĩcenjia bũrũri ũyũ witũ. So ũraga rĩ, ndokire Nairobi gũcaria, na rĩrĩa ndacaririe rĩ, ngĩona handũ ingĩhurũka, na hau nĩho hurũkaga. Marĩa njĩkaga rĩ, nĩ ndutaga mawĩra maingĩ, nĩ tondũ kũrĩ handũ ndakinyire ngĩciria no wega kuongerera gathomo, tindĩka hau gagĩtindĩka, na ndutaga wĩra wa mĩako, rĩu ũcio nĩ biacara ĩrĩa rĩu ngĩtindĩkaga. No ndutaga wĩra wa kũruta, nĩ tondũ nĩ nyendaga kĩrĩa ndathomire rĩ, reke thomithie mũndũ ũngĩ, reke nyonie mũndũ ũngĩ ũrĩa angĩka. So no ndutanaga macukuru maya marutanaga wĩra wa moko wa ũbundi, ĩno ĩgĩtagwo TVET, na yarĩ part of the vision ĩrĩa Kibaki arĩ nayo, ũrĩa endaga gũcenjia bũrũri ũyũ wa Kenya, atĩ andũ mangĩa-equipirwo na ũndũ ũrĩa mangĩka, they can be able to go far. Ĩ ũrĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ, ndũkahe mũndũ kĩũngũyũ, muonie ũrĩa angĩhota gũtega. Na ngwĩciria ndeto ĩyo nĩyo anene kana atongoria aitũ matekaga, na nĩkĩo ũkoraga maraikara o hau, matiratigĩrĩra mũndũ ũngĩ kana matirahe mũndũ ũngĩ kanya. So maũndũ macio nĩmo ngĩkaga. Nĩ njĩkaga consultation. So ũndũ wothe ũngĩenda wa nyũmba, kuma gũcora na nginya kũrĩka na nginya one space ĩrĩa ũrenda, gũtirĩ ũndũ itangĩka. Sawa sawa. Thengiũ mũno, na nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na kũgayana na ithuĩ muonere waku wa maũndũ, na no njũĩ no tũrĩcemania hĩndĩ ĩngĩ. Nĩguo, nĩ ndakena Mwĩroreri mũno. wa Kameme TV, hau nĩho tũgũtirihĩra tabarĩra ya mathaga maitũ ũtukũ wa ũmũthĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku mũthenya wa ũmũthĩ, tũkũnyitanĩire na Benson Kũyũ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Ũgĩe na ũtukũ mwega na Ngai akũrathime. DSTV mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Mwĩroreri ha marĩtwa njĩtagwo Dr. Joseph Mũrĩmi, ngagũcokeria ngatho mũno nĩ kũrũgama na andũ arĩa tũkoretwo tũkĩrehe haha, na Ngai akũrathime na akuongerere kĩngĩ na kĩngĩ. Kwĩragwo atĩ mũteithia wa mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Na ũmũthĩ twĩna Timothy Njoroge wa kuma kũrĩa Naikuru, Subukia, na Timothy nĩ arwarire. Nĩ arwarire kuma how many years ago? Mĩaka igana? 11 years ago. 11 years ago. Yeah. Na arwara akĩaga mbeca cia gwĩkwo surgery. Nĩkĩo makĩria ma mĩaka ikũmi akoretwo e mũrwaru. Na ũmũthĩ nĩ akinyĩte gwa Save a Life, na ũmũthĩ twĩ thibitarĩ kũndũ gwĩtagwo Jumuiya Hospital. Nĩonete ndagĩtarĩ, tũgeka scan, tũgeka nginya biopsy, na ĩkauma results na ti cancer, na rĩu nĩ agĩrĩirwo gwĩkwo surgery as soon as possible. Kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ mbeca tũgũre plate ĩyo, na nĩ njũĩ tũkoretwo tũkĩnyitanĩra, tũkoretwo tũgĩteithia andũ aingĩ makĩria. Ngagũcokeria ngatho mũno, ngakwĩra kũheana ti gũte. Paul akiuga atĩ mahanda maingĩ me magetha maingĩ. Timothy, twĩre warwarire rĩ? Kũrĩa mwaka wa 2014 nĩguo ndĩ handũ ndarutaga wĩra ndĩka, mũndũ twarĩ nake wĩra-inĩ akĩnjĩra kaĩ na gathundo haha on the left side of the jaw. Aya niĩ ngĩtuza, ngĩmwĩra niĩ ndirĩ na thĩna wa magego na ndiraigua ruo. Na ngĩtuza tũkĩgĩka thutha wa mĩeri ĩtatũ. Twa mĩeri ĩtatũ rĩ, ĩkĩanjia gũtuĩka swelling. Gĩthianga gĩbutha nyingĩ, mĩeri ĩtano, yanjire kũigua yoete mĩena yothe. Ngĩcaina harĩa ndarutaga wĩra na ngĩinũka mũciĩ ngĩona serious nginya ndĩrahota kũruta wĩra. Ndathiĩ rĩ, ngĩthiĩ thibitarĩ ĩtagwo Bahati Sub County na ndagĩtarĩ wa magego, akĩigua kĩu nĩ kĩĩ. Ngĩcoka mũciĩ akĩnjĩra thiĩ Naikuru harĩa level 5. Nĩ njĩkĩtwo maũndũ maingĩ, njĩkĩtwo biopsy ya goro, gũthimwo nĩ kĩĩ njĩkĩte makona nĩ tumor, no ndĩrĩ na cancer. Nĩ hũrĩtwo mbica cia goro, CT scan na ndũ na ndũ. Rĩu njetereire kuma rũciũ ndagĩtarĩ wakwa nĩ agoka gũthĩnja, na kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ mũndeithie kũgũra plate ĩyo tondũ nĩ ya goro mũno, nĩgetha ndagĩtarĩ oka athĩnje anjĩkĩre hote gũcoka mũciĩ, na Ngai wa muoyo nĩ ekũmũrathima. Na nĩ wauga nĩ mbeca ciagire, nĩ wagweta atĩ mamu wanyu akoretwo e mũrwaru. Ta tũnjĩre nĩ mathĩna marĩa marĩkũ mũkoretwo namo mwĩ kũrĩa mũciĩ? Okay, rĩu mathĩ nĩ mũndũ wa cukari na pressure, akorwo nĩ kwarengirwo. Rĩu ona okorwo nĩ mũciĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ, rĩu mathĩ ũgũthondekwo karĩ niĩ? No rĩu maũndũ makarema makaritũha. Nĩ tondũ mũndũ wa cukari ndangĩikara akathimĩtwo mweri, ĩgaikara nginya akathimĩtwo. Rĩu mau nĩmo mathĩna marĩa tũkoretwo tũkĩgerera. Nawe nĩ ũrĩ wĩra na brother yaku hana atĩa? Okay, my brother kuma hĩndĩ ĩrĩa agĩire na spinal injury ndakoretwo mwega, tondũ nĩ akoragwo na thĩna ũrĩa wona wa kũgwa, wa kũgwa, rĩu akoragwo kũu mũciĩ ahorerete. Mwĩroreri wakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndakũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, wĩ mwega. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Bishop Henry Karanja, na twĩ gũkũ Save a Life nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria na kũgarũra mĩoyo ya andũ. Na rĩu nĩkĩo twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na nĩ ũndũ wa ũmwe ũgwĩtwo Timothy Njoroge. Ngĩkũhe karũgano kanini ka Timothy Njoroge. Timothy Njoroge arĩ na wĩra, na wĩra wa manager, no rĩu agĩthiĩ akĩgĩa na ũimbo. Ũndũ ũyũ wĩna ũimbo wĩna makĩria ma mĩaka 20, na ũimbo ũcio nĩ mũgiĩte kahinda kanene kuma mĩaka 20 gũthiĩ na mĩaka 10 gũthiĩ na mbere. Mũrũ wa nyina nĩ mũrwaru, mamu wao nake nĩ wa cukari, nĩ erĩgĩte kũrengwo kũgũrũ. Ũguo gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũteithia Njoroge. Timothy Timothy nĩ agereire ruo rũingĩ mũno, ũhoro wa kũrĩa, ũhoro wa kũnyua, ũhoro wa gũkoma. Kũingatwo na kũbutwo wĩra tondũ ũimbo ũyũ nĩ wambĩrĩria kũneneha mũno makĩria. Na rĩu ona ndangĩkĩhota gũkĩandĩkĩkwo wĩra kana kwendeka tondũ nĩ egũthiĩ agaitarũta, agaturwo, akarĩo nĩ mũtwe, rĩu ndangĩhota kũruta wĩra. Na rĩu akoragwo e mũciĩ ona ena ũgĩ ũcio wothe wa manager, akoragwo mũciĩ kwao gũtirĩ mũndũ ũngĩmũteithĩrĩria, na nĩ akoretwo ena thĩna ũyũ mũnene. Na nĩkĩo mwĩroreri wakwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngũkwarĩria na tha cia Mwathani, wĩtĩkĩre tũrũgame na Timothy, nĩ tondũ ndagĩka ĩno twĩ thibitarĩ. Timothy nĩ arathimirwo na arathimwo nĩ ndagĩtarĩ na arathimwo ũhoro wa tiuma ĩno yake, aracoka arathimwo ũhoro wa ũrĩa gwĩkĩrwo cuma na cuma measurement ĩrathimwo. Rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩtigarĩte nĩ mbeca, tondũ cuma ĩrĩa ĩrenda gwĩkĩrwo ĩna goro na makĩria ma ngiri magana merĩ, na surgery yake na gĩtanda na thikũ iria ĩgũkoma gũkũ, ndiũĩ kana nĩ wiki, nĩ wiki igĩrĩ kana nĩ mweri, no twĩna ma Timothy nĩ ekũhona. Na nĩkĩo ndakwĩra mwĩroreri wakwa mũthenya wa ũmũthĩ, twĩrutĩre nĩ ũndũ wa Timothy. Na ciaku mĩrongo ĩtano, wĩna igana rĩmwe, wĩna magana merĩ, wĩna ciringi magana matatũ, nĩngĩkũhoya namba icio ci hau kĩanda, paybill ĩyo na namba ĩyo ĩ hau kĩrĩ rungu rwa magũrũ, mĩhũthĩre na nĩgetha Timothy acokerwo nĩ ũgima wake wa mwĩrĩ, na nĩgetha ambire kwĩrutĩra wĩra na moko, na nĩgetha Ngai atuĩke wa kũmũrathima. Ta mũciari wa ciana onete ciana nĩ ciatuĩka ũguo, matirahota kwĩhe ona thani ya irio, ona niĩ no ngaremwo. Ndĩramũhoya ndĩnyihĩtie Akenya aitũ mũteithĩrĩrie Josephine Nyambura na ciana ciake igĩrĩ ndwaru. Timothy nĩwe mwana wakwa wa mbere na ndamũciarire ta ciana iria ingĩ, ndamũciarĩire Naikuru General na nĩ athomire kinya standard eight na agĩthiĩ form one na akĩrĩkia gĩthomo kĩa form four. Ndiahotire kũmũthongithia na hau mbere ona nĩ atigĩte thirĩ cukuru akĩona kĩbarũa Thika agĩthiĩ. Ona ũcio ũngĩ ndiamũthomithirie James Njũgũna, nĩ ndagire mbia nake agĩthiĩ o kĩbarũa Thika, no nĩ mandeithagia. Hĩndĩ ĩyo marĩ kĩbarũa nĩ mandeithagia, no rĩu Timothy, Timothy Njoroge nĩ arwarire, akĩrwara ka growth kanini haha kanua-inĩ na akĩinũka mũciĩ. Timothy Njoroge nĩ ndamwĩkĩrire harambĩ no ndaiganire kũhona. Mbeca nĩ ciathirire, Glox ĩyo enayo mwĩrĩ ĩgĩthiĩ na mbere kũrwara. Na niĩ ndarĩ o mũrwaru, cukari, pressure, arthritis, ah, na higo na haha acaci. Timothy nĩ ndagire mbia biũ, no nĩ athondekagĩrwo Naikuru. Rĩu ona angĩrwara ndĩmwĩroragĩra ũguo tondũ ndirĩ na ũhoti, na ũcio ũngĩ nake akĩrwara. No hau nginyĩte nginya niĩ mwenyewe ndihotaga kwĩhe ndawa rĩ. Rĩngĩ nĩ ndehagĩrwo irio nĩ mũirĩtu ũngĩ haha tũkarĩa, tũkarĩa nao. No Timothy nĩ agũtindĩra tondũ ndangĩhota kĩndũ kĩũmũ. Agagĩtinda ũguo. Rĩu niĩ ingĩhoya Akenya mũndeithie, ciana ici ciakwa ihune. Ihone cindeithagie ũrĩa ciandeithagia, tondũ rĩu niĩ ndihotaga gũthiĩ. Macokererwo nĩ mũtũrĩre wake na wao. Niĩ kĩrĩa ingĩhoya Akenya nĩ ciana ici icokererwo nĩ mũtũrĩre wao. Bamĩrĩ ciao o erĩ nĩ ciamatigire magĩthiĩ, no ũndũ tu wa ndwari na bamĩrĩ ũguo ciathire matigirwo ũguo. Rĩu na nĩ athuri nĩo ndĩnao haha. Niĩ nĩ ngoragwo na ruo rũingĩ mũno ngoro, ndona ciana ciakwa ũrĩa ciarwarire. Ngeragia kũria nĩkĩ na kũu ngoro-inĩ yakwa. Ũi nĩ ũrĩa ciana ciakwa ciarwarire na niĩ ngĩrwara. Gũtirĩ mũndũ ũngĩteithia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Niĩ ndingĩhota kũmateithia nao matingĩhota kũndeithia. Rĩu akenya mũiguĩre mwanake ũyũ wakwa tha. Ngũrũthi ĩyo njĩragwo enayo akenya, athiĩ arutwo, athondekwo na acokererwo nĩ afya yake. Tondũ ndahanaga ũguo, acokererwo nĩ afya yake ona kĩbarũa akĩrute. Akenya mũtũiguĩre tha. Kũrwaria ciana igĩrĩ ti kaũndũ kahũthũ Akenya. Gũtirĩ ũngĩteithia ũngĩ. Timothy nĩ ũrĩ mũtumia? Nĩ ũndũ wa mathĩna nĩ ambire kũra kidogo. Mũtumia aroiga nĩ orire nĩ ũndũ wa mathĩna tondũ ndangĩahotire kũmũteithia nĩ tondũ ndarĩ wĩra. Na koguo mwĩroreri mũthenya wa ũmũthĩ ũimbo ta ũyũ Timothy enaguo wothe gũkũ rĩ nĩ ũndũ angĩhota gũthondekwo nĩ ndagĩtarĩ na agĩre nĩ tondũ ndagĩtarĩ mena ũngĩ na kũna nĩ mekũmũthondeka na nĩ moigĩte nĩ mekũmũthondeka na manathondekana na niĩ.